Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai na tũgakorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe. Ngai atũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũmũgocithie mũno na tũmũtĩithie mũno na tũmwambararithie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake, na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ũhoro ũkenetie andũ aingĩ mũno arĩa makomentĩte inbox-inĩ yakwa, na andũ nĩ maraiyũkirie ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, na ndĩrakĩra Ngai nĩ thengio. No hatikĩagaga ũmwe kana erĩ megũgĩ-challenge ũndũ ũcio, na nĩ mwega tondũ ndũkanende kũhĩtũkĩrio tiki ciothe, na ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio na ũrutani-inĩ ũcio. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ mwethia-inĩ, tũgakorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya, nĩ ũtũhete wathani, ona nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ andũ arĩa manyĩrĩte nĩ manyitanĩire na niĩ mahoya-inĩ maya, na angĩ makanjĩra nĩ marahoya mũno nĩ tondũ wa security, nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhũthia wĩra ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe ũkũũruta. Niĩ ririkana Ngai ndĩrĩ o mũndũ ũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ũtaigĩrĩire maitho-inĩ ma ũthamaki wa igũrũ, mũndũ mwĩhia, na ndingiuga ndiĩhĩtie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, we nĩwe wohanagĩra, we nĩwe wamũranaga, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩhokete. Mehia ma Daudi matũmire erirĩrie kũgwa moko-inĩ maku, akiuga ndekwĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma andũ a thĩ. Andũ a thĩ nĩ magũtamburangaga na mageka maũndũ marĩa mekuona mamagĩrĩire, no moko-inĩ maku maihũrĩtwo nĩ ũtugi wa gũcokanĩrĩria, moko maku maihũrĩtwo nĩ ũtugi wa kũmenyerera, moko maku maihũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, na ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ ũndũ ũyũ ũngĩwaria nĩ waritũhagĩra ngoro yakwa, ngarigwo ngũtarĩria kanitha waku atĩa ũhoro wa tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa magongona marĩa wathanĩte Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa woimire kanua-inĩ gakwa nĩ wahũthĩirie ngoro thĩiniĩ, ona ũkĩhũthia thauti yakwa na mũgambo wakwa. Nĩ ndaiguaga ruo ngĩciria andũ aku no magwe kĩgeranio, no nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga kĩgeranio gĩkwo na kĩhĩtũkwo.
nĩ thengiũ tondũ nĩndonaga tarĩ thĩna ndĩraigĩrĩra andũ aku, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ makuĩte ũndũ na makaũiyũkia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra, tondũ wanjĩrire we nĩwe ũĩ arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Iruga nĩ rĩharagĩrĩrio nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũyũ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ngetĩkia wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũmenyete ruo rũrĩa tũgereire thĩinĩ waruo, nĩ ũmenyete kĩgeranio kĩrĩa gĩothe tũkoretwo twĩ thĩinĩ wakĩo, na nĩ ũtũmĩte tũhĩtũke. Rũgendo rũrũ rwa gũthoma kũguũrĩrio rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ, no nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai. Baba witũ nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Mũrĩithi mwega nĩ ũkoretwo ũtũrĩithĩtie kũrĩa gũtwagĩrĩire. Nĩ nyonete ũhotani waku Ngai. Ona rĩu kũherethwo igire kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩanjĩrĩria, reke andũ aya maigue na manyite, tondũ rĩu tũrĩ ũthamaki-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũrerũĩrĩra guo mwenyewe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ona Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ona kĩo kĩgongona gĩa Theophilus TV no kĩgerete ruo-inĩ, no gĩthingithĩtio, no gĩatũranĩtio, no gĩatũrangĩtwo, no ũkoretwo wĩ Ngai. Ũkoretwo wĩ hinya mwega, ũgakorwo ũrĩ ũhoti mũingĩ, ũgakorwo ũrĩ hinya mwerũ. Nĩ thengiũ Ngai tondũ kĩgongona kĩa matu-inĩ no thigithanĩtio, no nĩ wonekanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ ũndũ ũyũ nĩwe wambĩrĩirie. Korwo ũndũ ũyũ ũrarĩka na gĩkeno, gũtarĩ mogwati-inĩ tuonete, gũtarĩ mogwati-inĩ tũgerete, gũtarĩ ruo-inĩ tũgerete, nĩ tũngĩreciria nĩ maũndũ maitũ. No rĩu nĩ menyete nĩ wĩra waku Ngai, nĩ tondũ nĩ watwarĩirie na ibuku rĩa Luka atĩ njatũkano no ĩkuoneka, mũthuri nĩ agakorwo na anake atano, atatũ makarari erĩ na erĩ makarari atatũ. Ũguo noguo tugĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ wĩ Ngai ndũtũhithĩte ndundu, tondũ wĩ Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, tondũ wĩ Ngai hinya waku nĩ wonekanĩte. Tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, twakũhoya kĩrĩkĩrĩro kĩega, tũgĩtiriha ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ndahoya tha ciaku, ndahoya ũtugi waku. Ĩkĩra andũ aya mũrigo na mũrigo mũritũ na meciria maritũ igũrũ rĩa kũrĩkĩrĩria wega, na ndũkareke magwe kĩgeranio kĩa finance, tondũ gĩkĩ nĩ kĩa andũ aingĩ magũaga, tondũ nĩ mũtego ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Jehova Ngai ndũkareke magwe mũtego-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke magwe thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke mũthamaki wa thamaki kũgĩe ona ũmwe tũgũtigana thutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa rũngĩ ũharĩrĩirie, Jehova Ngai ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Nĩ ndagire ihinda Mwathani ngĩambĩrĩria kũguũrĩrio igũrũ rĩa gũkwĩra ũrĩa ndĩrenda, no nĩngĩte na ũũgĩ onani na nĩthomete na nĩngĩte na ũmenyo. Tũkĩambĩrĩria scripture ĩyo ĩngĩ, Jehova twakũhoya rũgendo rwega, twakũhoya tũhũthĩrie wĩra ũyũ, twakũhoya tũgitĩre. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩngereire mwaki-inĩ no ndũrekete njinwo nĩguo, nĩngerete njũĩ-inĩ no ndũrekete cinindanie, nĩngerete rũthũro-inĩ rũnene Ngai kĩgongona kĩamo na kĩgongona gĩaku gwatũranio nĩ athuri na atumia mena ciana andũ maciarĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndirĩ ũndũ ngwaria igũrũ rĩa mũndũ, no tondũ wĩtagwo Ngai wĩonanie. Githĩ matiroiga nĩ ũthame tarĩ munĩko? Jehova we wĩ Ngai na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, wĩra ũyũ nĩ ũrutĩte na nĩ ũmenyereire. Wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Niĩ no njage kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ, no Ngai nĩ ũkũrũĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũkũrũĩrĩra igũrũ, nĩ ũkũrũĩrĩra kĩgongona gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru.
nĩ thengio nĩ tondũ ũnguĩte kĩndayaya na njĩra ya magegania mũno. Ngakenio nĩ ũhoti waku Ngai, na ngakenio nĩ hinya waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũguo kiugo gĩaku kiugĩte nĩguo, na ũrĩa njarĩtie mũgambo waku nĩguo, na ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka. Nĩngũgũtĩithia na kwaria kiugo gĩaku, nĩngũgũtĩithia na kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩngũgũtĩithia na kũringĩrĩria andũ aya gũikara kiugo-inĩ gĩaku na gũgwĩtigĩra mũno na gũkwenda mũno Jehova, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũhete. Kũngĩkinyanĩra nĩ ndutĩte wĩra ũyũ na njĩra njega ĩgakũgocithia, ĩtĩkĩra nyingĩre scripture ĩyo ĩngĩ nĩgetha Ngai ũtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Koragwo na moritũ, ndĩrakoragwo na mathĩna, no nĩ tondũ nĩ Ngai wetanĩte na nĩ Ngai wathuranĩte. Ũguo mũthiĩre wa Musa warĩ mũhũthũ, mũtongorerie wa kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli warĩ mũhũthũ. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciririe na wakenia ngoro yakwa mũno. Musa atongoragia rũrĩrĩ rũrĩa Ngai endete, na ũngĩthurĩrwo nĩ Ngai rũrĩrĩ rũrĩa ũgũtongoria, rũrĩrĩ rũrathime, ũkoragwo onawe wĩ mũrathimĩku. Atongoragia rũrĩrĩ rwa Isiraeli na ciarĩ ciana cia Ngai, ciarĩ ciana cia mwĩhĩtwa wa Ngai. Rwarĩ rũrĩrĩ rwende na rũtĩye nĩ Mwathani, tondũ Ngai nĩ atĩĩte Jakubu mũno. Na ũngĩnengerwo ũrĩithie andũ a Ngai, andũ arĩa Ngai endete, na ũtongorie andũ a Ngai, menyerera mũno, menyerera mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte na tũgakorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ nĩ atwendete, ariũ na ithe witũ. Na we wĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai. Na ũngĩrora mũciĩ waku ũrĩa ũhana, ũguo ũhana mũciĩ ũcio waku, ũguo ũhana nĩ Ngai. Ũngĩrora maũndũ maku ũguo mahana, nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ũngĩrora gwathĩkagĩrwo nĩ ciana ciaku, nĩ kwendwo nĩ Ngai. Tondũ kũndũ kũingĩ ona ti kũmenya kũrera, ariũ na ithe witũ, no nĩ kwendwo tu nĩ Ngai. Ngona rũgendo rũrũ rwa Musa, ũmenye nginya nĩ akinyaga handũ akahoya mũndũ ũgwĩtwo Horebu maitho, nĩgetha amuonere na amũhũthĩrie rũgendo rwa gũtuĩkanĩria werũ-inĩ. Na no ũndirikanie maandĩko macio twathomete ha. Bwana asifiwe sana. No mũthoniwe akamũima maitho, akageria kũmũthaitha atĩ tĩkĩra tũgũtuĩka maitho maitũ, tũngĩgathiĩ tũkinye na thayũ. Ngai witũ nĩ Ngai, Jehova atwĩke maũndũ mega, onawe no tũgagũtuga, nĩ tũgagwĩka maũndũ mega. No akĩrega na akĩrega. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ andũ manarega na maitho mao, tondũ kũrĩ maũndũ moĩ ithuĩ rĩngĩ tũtoĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ mũraithe witũ ũcio narega kũhe Musa maitho make, nĩgetha amuonere njĩra ĩrĩa hũthũ, nĩgetha magakĩre Jehova Ngai hema na magatungatĩre Ngai wa igũrũ. Ona arega kũhe Musa maitho make, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Ndatigire gũtuĩka mũthoniwe na ndatigire gũtuĩka mũrata, no nĩ kwamenyekaga atĩrĩ na mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Bwana asifiwe sana.
mundu uyu ti mundu mwega ni twerwo ni evangelist ni Ndari 10 kwambiririe 1 nginya 36. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akihoywo njĩra, akihoywo maitho, akiaga kuheana. Bwana asifiwe sana. Ithui handu gutuima maitho ni guturuta maraturuta maitho, ni gututura maratutura maguru tutikahote guthie. No kwi Ngai matu-ini utumite rugendo ruru ruhuthe, kwi Ngai matu-ini utumite wira uyu rutike, na giki ni kiambiriria na ni giguthie na mbere kuringana na uria Roho Mutheru wa Ngai aritie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio wenda kuona wega nĩ Ndari 10 kwambĩrĩria 29 na etagwo Hobabu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No uthaithe mundu waku atuĩke maitho maku ũhonokio-inĩ, no akuhũgũre akurorie njĩra ingĩ. No uthaithe mundu ũyũ atuĩke maitho maku akuonere maundu arege tondu arenda gũkũnũha akorwo nowe ũĩ njĩra. Ariũ na aarĩ Ithe witũ, nĩ ũteithio ũigana atĩa wanahoya ũkaga kũheo. Niĩ nĩ kũrĩ andũ ndanathaitha, andũ a hakuhĩ mũno, ngamera tigai gwĩka ũguo mũreka, tigai kũgera njĩra icio mũgerete, no matingĩigua tondu hihi kwaya gukorwo mena hinya, mena ũhoti na mena marĩtwa manene. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie ũhingũrie maitho wega ũrore ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hobabu onarega gũtuĩka maitho ma Musa, kiugo kĩa Ngai kiugaga tondu Ngai ũrĩa wetete Musa arĩ hamwe na Musa, mundu ũcio ndatiganĩirio nĩ Ngai, ndarekereirio nĩ Ngai, ndatiganĩirio nĩ Ngai. Na ithuĩ Ngai ũrĩa twendete, ona arĩa tũreciragia nĩo mangĩkorwo marĩ maitho maitũ ma kũgarũrũka ma gũtheca cindano ritho, menya tio mena ithandũkũ rĩa gũgũtongoria, tio mena ithandũkũ rĩa gũkuonereria njĩra, tio ũtheri waku wĩ harĩ Mwathani. Na nĩ ũĩ ũtheri wa Ngai ũtongoragia nginya gĩtumumu, tondu Jesu nĩ oigire gĩtumumu gĩtingĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ, no ũtheri wa Ngai nĩ ũtongoragia nginya gĩtumumu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twaneciria mutumia ũcio waku nĩ egũtuĩka maitho maku, no agatuĩka magerio. Nĩ waneciria muthuri ũcio waku nĩ egũtuĩka maitho maku, agatuĩka thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaneciria hihi mũndũ ũrĩa tũciaranĩirwo kana mũndũ ũrĩa twĩtanĩtio kana arĩa makĩrĩ athoni akwa kana athoni aitũ nĩ megũtuĩka maitho, no magatuĩka magerio. Nĩ waneciria arata aku arĩa wendete mũno, andũ mwanarĩanĩra nao na mũkanyuanĩra nao, nĩ megũtuĩka maitho maku, no manatuĩka ruo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ waneciria mũndũ ũrĩa ũĩ mũno na mũndũ ũrĩa wendete mũno na mũndũ ũrĩa wonekaga tohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ egũtuĩka ũteithio wa mataro harĩwe, no agakoragwo nĩ kũruma araruma, nĩ kuoha aroha, nĩ kũharagania araharagania. Ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondu Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũtongoreirie rũgendo-inĩ rũrũ nĩ Ngai ũtangĩtiganĩria kĩrĩa mũrĩte na kĩrĩa thurĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Musa ndaheirwo teithio nĩ andũ arĩa eciragia, ndaheirwo teithio nĩ nyũmba ĩrĩa eciragia, ndaheirwo teithio nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ehokete, na nĩo marĩ na mbũri ciake nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No ndakuire ngoro nĩ andũ ayo na kũgarũrũka na kwaga gũtuĩka maitho make, no Ngai agĩteithia tondu nĩ Ngai wetĩte Musa ithandũkũ rĩa ũira rĩkĩgwa magũrũ-inĩ ma Musa na rĩgĩtuĩka rĩa kũmũtongoria. Ariũ na Ithe witũ, ndũkae kũmaka ona wathinĩkanio, ndũkae kũmaka
ona woroto makionekana Ngai uri ogwetete na Ngai uri oguthurite ni ekurekereria ithanduku ria uira rituike utheri waku rugendo-ini. Ngai ni ekundirikanagia tutiahoire tukiambiriria na ni ndarutwo maundu maingi muno na undu ucio ni ngoretwo ngirutwo ni Ngai. Tutiahoire tukiambiriria rugano rwa Jeremia. Tutiahoire tukiambiriria rugendo rwa kuguririo. Na nima tuhoyaga mahoya ma kawaida na Ngai ekundeithagia na njira ndito muno. Atiriri ona tiga niguo gwakwa kuri iguru rianyu ri ndamathie no murari uhoro wayo ngiamuharaganirie tene. Tiga ni ugitiri wakwa muiganite ri, tiga ni kiugo giakwa murathoma ri, bare ngire nditu makiria moguo uguo ri, ona urimu witu ri to tutikoige turi ogi andu a Ngai ri, na ndukaneyone wi mundu hari ri, ona urimu witu ri no kigu witu ri, guoko kwa Ngai gukoretwo kuri iguru ritu. Ona uhuthu witu ri, ona wonje witu ri, na mawathe maitu ri, na mawaganu maitu mothe ri, guoko kwa Ngai gukoretwo kuri iguru ritu. Bwana asifiwe sana. Ona uhuthu witu na kunyararwo gwitu, guoko kwa Ngai gukoretwo kuri iguru ritu. Bwana asifiwe sana. Ati mutiahoire na nima fiu njokirio nginya Jeremia 1 kwanja nguonagio nginya uria ndaikaraga. Ngai anjokagiria mbica yakwa uria hana na ngera Ngai ni thengio muno nginya uria ndaikaraga. Twanje twambirie guthoma Jeremia ndonaga ni nie pro. Hallelujah. Tiga niguo gwakwa kwari iguru rianyu, ucio ni urutani wakwa na ni umwe wa maria marwagwo namo ni Saitani, ni uria muru. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuigwirira tha. Maundu maya turathoma nimo matumaga andu mate mioyo oko nduru wamenya. Na ndarithikanio tugithoma uhoro wa makanitha maria mugwanja ma Asia, ni ndagereire maundu-ini ma kurio ciuria ndito. Ona korwo hari mundu korwo ni kanitha na ndengeretwo ni mundu uria mundu akiheagwo kaba kana ugakiheo marua, ni mangietanitio na mang'uri. Hallelujah. Ni mangietanitio ingiambiriirie upia. Ni ndirikanaga hindi imwe ndaikaririo thi ni athuri mokite gucera mena muhunjia wao, makinjira ndugugitunina, urenda gutunina tuthiku, wakiruta na wiciria siri urenda kunina kanitha iria ingi andu ni megukiiganira guku. He ngimera ni ndakena ndaigua ni muthikagiriria na ndakena ndaigua ni muno magirira. Kiu ni kindu kimwe kiangenia muno. No igua to kurara kuri the Ngai mbere ya icembe ndigutiga ndigutigithiria. Bwana asifiwe sana. Na ngikora ni rugano ruritu muno rwanyitanite nginya na andu amwe manjigie na ndungiciria ona ngene arata hakuhi. Rimwe ni ndimuhe rugano, ndungiciria ibuku ria kuguririo ni ria turire andu. Ndatareke ngwire andu aria mathikagiriria a thabaturi, andu aria mathikagiriria a Seventh Day ri, ndimete uguo nigetha manyite ri, gutiri mundu no mwe woire ihiga kungutha. No reke ngwire ndi pastor area tatu uguo ndaragia nao makanjira hau ukinyeire muroithe witu turakuhoera utuku na muthenya. Ona ithuĩ turutanaga uhoro wa revelation, tutirutanite uria urutanite. Bwana asifiwe sana. Na revelation kire kiratume kuhuthire kiugo kiria nderirwo ni mutungatiri umwe tu. Kwa njereke ngwire uria wanjiririe uguo riria twamitire nake, ndavocirwo kwamba kumuhe kiratu, ndavocirwo kwamba kumwethera kamubuto na gacati, na ndaratirwo mauthi
nĩ andũ arĩa arutaga. Akĩnjĩra reke ngwĩre kĩrĩa kĩngĩtũma ũtorie kũguũrĩrio, tondũ wĩ Ngai-inĩ na wena revelation ya hau na hau igũrũ mũno, na wĩna ũũgĩ wa Ngai. Ũguo ngakĩenda kuuga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, twanahũta, twananoga, ndanathinĩkanio, na rĩrĩa ndakuga twa, niĩ nĩ niĩ njũĩ ruo rũrĩa ngereire, nĩ niĩ njũĩ thĩna ũrĩa ngereire, ndanokĩrĩrwo. No rĩrĩ, rũgendo rwa revelation nĩ twarĩkia. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, scripture ĩrĩa ĩngĩtũraingĩra rĩ, nĩ nditũ. Woi, tondũ nĩ yakwa, nĩ yaku, nĩ ya kanitha, nĩ ya maũndũ matukanĩte maũndũ maingĩ mũno, na ĩna ũũgĩ wa igũrũ mũno na ũmenyo mũkĩru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No Ngai agakĩndeithia, na nĩ ũkũririkana kũhe ndamũrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai anjarĩria na mũgambo mũnene mũno anjĩra, ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter ũkahoya, o ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter ũkahoya, tondũ ndĩracokire kũrealize o scripture o chapter ĩna mbara ciayo. Ũguo nĩ tũrũĩte mbara matĩna 22 kuma kũguũrĩrio, nĩ tũrũĩte mbara matĩna 22, na oraini ĩna mbara ciayo. Ũguũrio wĩna mbara ciayo. Bwana asifiwe sana. No ngera Ngai ũyũ wa igũrũ nĩ thengio, tondũ mwĩto wa Ngai ndũhana wa mũndũ, na nĩ ũgwĩtĩkania nani korwo ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩngĩ nĩ ingĩingatĩtwo, no ũmenye kũrĩa ndakwĩrĩte ndarutĩtwo nguo nganoga, ona no mũnyaka matakinyagĩrĩrwo nĩ kũnduta cati. Nĩ ndagĩtigagwo na cati ici, na nĩkĩo ona rĩngĩ niĩ ndĩtigagĩra matonyo, tondũ nĩ ndamakĩtio mũno nginya ngambĩrĩria kũmetigĩra. Mwathani erogocwo. Ũguo tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno ũgwĩtwo Suleiman akiuga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Nĩ ngwenda tũrĩkĩrĩrie kũguũrĩrio wega, na korwo Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ ona kũngĩra, na ũgĩe na ũũgĩ, tondũ mwanarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto, no kaigua nĩ ndahunjia na kĩroto gĩaku. Ndirĩ hũthĩra ya kũhunjia na kĩroto kĩa mũndũ ona makanitha-inĩ, no thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya tũkoretwo namo nĩ hunjĩtie na iroto cia andũ aingĩ mũno haha, na ngahunjia na cioneki cia andũ aingĩ mũno haha. Tondũ nĩkĩ? Ngai nĩ aragũkonfamĩra ũhoro wa kĩroto kĩu, na agagũkonfamĩra ũhoro wa kĩoneki kĩu. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, no nyende tũgĩe na igongona rĩa ngwatanĩro. Na ngwatanĩro rĩ, nĩ kuuga nĩ kũnyitanĩra, nĩ ta kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, na ngĩhũthĩra kiugo gĩa Gĩkũyũ ngiuga nĩ ta kũnyuanĩra muma. Twĩrani atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũthiĩ. Na tondũ twiga nĩ gũthiĩ rĩ, ũririkane mwaki nĩ mwakie nĩ Nebukadinezaru. Ũririkane mũthamaki Dario nĩ enjete marima, na mĩrũthi ĩrĩa ĩ kũu nĩ mĩhũtu. Na kwĩrĩ ndagũthomeire ibuku rĩa Thaburi, ngĩkwĩra kiugo kĩa Ngai kiugo na rĩrĩa mũgatwarwo mbere ya tũnua-inĩ twa mĩrũthi, ndũkanae kwĩyarĩrĩria, ndũkanae gwĩtetera, ndũkanae kwĩyarĩrĩria, tondũ mũraika wa Ngai akoima igũrũ na ngĩmwĩra oke ikare mwena ũyũ na oke ikare mwena ũyũ nĩgetha akwarĩrĩrie. O ũguo Ngai atũmaga araika ake, ũmwe agaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũrĩo, nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ. Ũguo noguo Ngai arĩkũrangĩraga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Noguo nĩ muonire mahinda marĩa kanitha wa Diregistirwo, araika Ngai matiatũtiganĩirie, mũraika wa Ngai ndandiganĩirie. Na ndigũkũhitha nĩ ndageririe gwethwo nĩ media house nyingĩ mũno, ona iria nene, no ngĩhitha na ngĩaga kuonekana, tondũ ũcio ti ũndũ wa gũtinda rĩu kuuga atĩa. Alafu Bwana asifiwe sana. Na ngĩmera ona Theophilus TV nĩ media house, oyai ũhoro hau mũtware nyũmba-inĩ cianyu cia mohoro. Ndwari ũhoro mũhũthũ, wari ũhoro mũritũ. Ona gũtuĩka nĩ ndĩragĩkiririo harĩa andũ marangiririe gakurubu keho karanjĩraga ndigage kũruta ũira ũrĩa wĩkĩte atĩ ũhĩtũkĩte nĩguo ngeragia kũgucĩrĩria andũ naguo.
na ndirakimera wira uria mundu arutaga ndarutaga wira wa rucio to gutiri undu wikikite urutaga wira wa maundu totoragia saitani ni undu wa wira wa tunua twitu na wira ni wa ndagika-ini ino mwathani arogocwo muno andu ni mageretie kuhingicwo meciria na njira nyingi no ni thina waku tondu rahingicwo ni kunyiha na we nduri mwana we niwe withurire kiria withurire na ni ukinyitie miaka 18 no thirore kibande wina miaka igana Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu ni ari hoti ngigeria kuhitwo na miena yothe na yumaga ruruho ngira Ngai riri ni ihinda ria kunjenjeria gown to na ciugo iria ndahuthirire ni ici ndikwaga guthie kuria nyama ndikwaga guthie nduka ndikwaga gwika maundu makwa te ni undu wa kwihitha nyumba cia mohoro na twatunganaga nao no gutiri mundu wamenyaga no riwona mundu akorora ugatua riu nawe wi bice Ngai akihitha Ngai uyu akihitha uguo ri ndiramuhe uhoro wa Ngai wikaga na inyuĩ mũrĩira maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa ndiramwĩra na ti mamwe ona maingĩ uguo tukirikiriria rugendo ruru rwa kuguũrĩrio no nyende ndukagwe kigeranio no nyende ndugatongorio ni meciria mathuku no nyende ndugatongorio ni matua maria mwiri utuaga kana maria mundu atuaga no nyende ndugatongorio ni uhonokio wa mundu tongorio ni uhonokio wa Ngai witu Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga nigetha tutikagwe kigeranio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na reke ngwire ndukanende muciĩ wathagwo ni mutumia ndukanende tayo ndirakenire muno na tikuhuthia atumia ni wathani wa Amerika guka moko-ini ma mundurume Ngai witu arotuteithia Ngai witu arotuhotanira na Ngai witu arotuiguirira tha na ndiramwira ringi na ndimwirire atumia aria akuru ni muhetwo wira na ibuku ria Timotheo wa kwariria atumia ethi na handu ha atumia ethi guthikiriria atumia aya akuru ati tondu ndi kigongona-ini ni ngukuma mutumia uria mukuru ngagia na ihinda ria gukuma mutumia uria mukuru tondu ni nie ndikiri pastor kana ni ndikiri deacon kana deaconess kana prophetess kana uri urakita miaka ni roragwo kiria gigutuma Ngai akandirikana ona ungiuka kuri nie wi mwana munyinyi ndwikaga mwana woka kuri nie wi mukuru ni ndoraga mbue ngamenya ici ni cia kuheka gitio uria mandiko maroiga ngamenya tutingicokaniria nawe ni Bwana asifiwe sana ni uheo gitio kiria gigiaku gutungate uria urenda ngimenyaga ndiratungata mundu wina miaka 3 ndi iguru riakwa na ngoria Ngai atiriri wa murehe hari nie niki ngithi ndo murehe hari nie tondu hena uria urenda Bwana asifiwe sana he mutumia umwe mukuru muno wokire oimite handu hetagwo Kamae na nima mutumia ucio ari mukuru tondu anjirire nie ndina miaka 92 na ndiri ndate memory riu gukiuragia atiriri tondu ndamwamukirire na gitio kinene muno nyonete nu woka tondu aturagekaga atiriri ndi atumia iki akuru Ngai ni ahete neme atumia akuru we no ngiwa mwikire maturaga ndarikia kuhunjia ri akaruta mbeca akanengera na TV ni ke baba witu tondu ni wagitwariria kiugo kia Ngai wega ndukuoya ta mbeca iria ndananengerwo ni cucu wa mwikire ni mbeca nyingi no ni ari na muiritu mwaganu wa wira amwiraga rehe cucu ndimunengererie akamwira nioya na ni ui muiritu ucio ni arwarire nderagwo ni ndata ya mutumia ucio na arwarire murimu muru muno atumia cieri niyo mitete na wakuru muno
no moka kanitha-inĩ nĩ ndakenire mũno, gĩkeno gĩtarahithĩka. Nderwo kwĩna cũcũ ũrenda gũkuona rĩ, akĩrutwo ngari arehwo nĩ mwanake wake rĩ, ngĩthiĩ kũmũthagana ngĩmwĩra cũcũ ũhoro waku, akĩnjĩra no niĩ ndĩrakuona ngona tarĩ TV ndĩrona tarĩ TV ĩrĩa ya Kamau wakwa ndĩrona, tondũ ndĩroigire wethwo nginya kũrĩ ũrĩ njũke, tondũ ndĩramenyire ndanengera mwanake wakwa mbeca agũikĩrie ndegũikia ciothe nĩ ekũgaya. Kĩigua ruo, kaigua ai anga ndikinyĩte hau, no ngakĩra Ngai nĩ thengio. Mũtumia ũcio nĩ twaririe nake mũno maũndũ maingĩ mũno, na akĩnjĩra niĩ ndakũrathimĩra thayũ na ũtungata na Ngai agũikarie. Thutha wa atumia acio kũnjerera nĩguo kwagĩire na check-up ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndaririkanagia nĩ Ngai ngoro cia atumia acio atĩ no ngĩaga andũ angĩ megũkũrathima, na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio, ona ũngĩaga andũ angĩ megũkũhoera na megũkũnyitĩrĩra, kũrĩ andũ erĩ thurĩte marũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waku, na nĩ andũ akũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra mũtumia ũraneana mbeca TV-inĩ, ke baba witũ mũirĩtu wa wĩra nake akoya akehiũhĩria nacio, nake ũrĩa onirio nĩ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ na rũgendo tũthiĩte, na maũndũ mangĩ nĩ kwaria itaragia ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ nĩ kuga itoigaga to maheni manahũthĩrwo, ũkaiguaga ruo no ndũrenda gũtharia mwako, he mwako ũtarenda gũtharia. Maheni manarĩrĩrwo maithori, ũkaiguaga ruo no he mwako ũtarenda gũtharia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, no gĩtungata Ngai tiga kũhana nĩ andũ ũratungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wandũmanĩire iheo kuma bũrũri wa Amerika, na nĩ nyamũkagĩra iheo cianyu, na akiuga iheo icio itikarorio rũgũrũ kana itherero, ithi itwarĩtwo direct kĩgongona-inĩ. Bishop ekuo kana atarĩ kuo acikore. Na gagĩũka ka box karĩ kega we. O mũirĩtu ũmwe wakwa wa wĩra agĩtumũra atĩ one nĩ key matikarehere bishop wao indo njũru. Bwana asifiwe sana. Wona andũ angĩ makĩherithĩka, wona andũ angĩ makĩnyarirĩka, mũndũ nĩ arabatara gwĩcokanĩrĩria, amenya nĩkĩ kĩramũrĩa, amenya nĩkĩ kĩramũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ti mĩrimũ yothe ĩrwaragwo mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo arĩ ũrutani wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tigũkĩaria mũno, no nĩ tũgĩthiĩte rũgendo, na rũgakorwo nĩ rũgendo rũroneka, na onawe wĩ mũira atĩ nĩ ũthomete ũhoro wa Revelation, na no nyende mũndũ ona arute ũirogia atĩrĩrĩ, na he hĩndĩ mũroigire ũguo atĩ mweciragia ta thĩ ĩgathira rũciũ, mweciragia ta harĩ o ũrĩa mũndũ akuaga. Ona kwĩ hĩndĩ ndathomire andũ makĩnjĩra tiga gũthoma rĩu rĩngĩ, twĩna guoya tũrorete toro bishop. Rĩu ona kĩngĩthomwo gĩthomerwo kũ, ndũngĩigua guoya. Ũguo nĩ harĩ ũndũ mwega Ngai ekĩte thĩinĩ witũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ atũninĩire guoya, Ngai witũ nĩ atũmĩte tũgĩe na ũrũme, Ngai witũ nĩ atũmĩte tũgĩe na ũtaũku mũnene, na ngĩmwĩra na tũtikũrĩkia ũndũ ũmwe, ariũ na ithe witũ tũtikũrĩkia ũndũ ũmwe, tũtikũrĩkia tũrĩ hamwe ithuothe ũguo mũrona.
nĩ kũrĩ amwe megũtwahuka, nĩ kũrĩ amwe megũgũkararia. Na wĩ mũthuri eterera gũkarario nĩ mũrũguo, eterera gũkarario nĩ mwarĩguo, eterera. Na ti wakarario ũkamũthinĩkania, ũcio ti wĩra wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ akoretwo atũirigĩire wega, nĩ akoretwo atwaranĩte na ithuĩ wega kiugo-inĩ gĩake. Ti nĩ tondũ atĩ tũrĩega, ithuĩ na tũtaraga kũndũ gwa ũthingu. Niĩ ndiĩtaraga kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa athingu, ona ndingĩthĩgĩrĩria kuona ũthingu wa Ngai, no nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai akahe wĩra tu. Reke ona ingĩkĩaga maũndũ-inĩ macio mangĩ mothe rĩ, nyonekane wĩhokeku wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũmenyete magatũma ũthirwo nĩ guoya piũ, no kahihwo guoya ũkahihwo gathira. Bwana asifiwe sana. Ngai akareka ũrũgame wega kiugo-inĩ gĩake, Ngai akareka ũrũgame wega wĩtĩkio-inĩ wake. Ti nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ tondũ wĩ mũrute. Ti nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ti maũndũ manene. Ndũkanegũthe gĩthũri ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru. Ndũkanegũthe gĩthũri ona hanini ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru. Ndũkanegũthe gĩthũri. Rĩrĩa mũkeyona mwĩ andũ kũrĩ, mũgakora mwĩ kĩndũ gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthingu wonekaga mũciĩ, ũkonekana kanitha-inĩ, ona ũgĩthiĩ na njĩra nĩ wonekaga. Bwana asifiwe sana. No konekana ũcio nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. No karutĩrwo ũira nginya nĩ atumia, nginya nĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu ta wa Elijah. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia wagĩrĩru ta wa Jeremia na wa Johana ũyũ. Nĩ kũng'eng'ana tũrang'eng'ana ariũ na arĩa ithe witũ. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ kũng'eng'ana ĩrang'eng'ana. Nĩ kũgiginyana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, Saitani anarũa nawe ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. No rĩrĩa twambĩrĩirie gũthoma karaini gwa karaini, na tũgacokera karaini kamwe maita ta 10, gakaingĩra mũtwe-inĩ waku wega ũkanyita, nĩ ũtaũkĩtwo atĩ kiugo kĩa Ngai Saitani arũaga nakĩo direct. Mwathani arogocwo. No Ngai ũyũ guoko gwake kũrĩ igũrũ ritũ. Tũtiahoire nĩguo ndĩrerirwo nĩ Mwathani. Tũtiahoire tũkĩambĩrĩria. Rĩu tũtikwambĩrĩria rĩngĩ na ũrimũ, nĩ tũgĩte na experience ya rũgendo. Nĩ kũrĩ na mĩanya tũbatiĩ gũthinga, nĩ kũrĩ na maũndũ tũbatiĩ nĩ gwĩka ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩirie tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Baranaba na mũndũ gwĩtwo Paulo na mũndũ gwĩtwo Johana Mariko hatirĩ ũtarĩ ndungata. No nĩ kũrĩ ndungata ciĩyendete, na ndũkanatuĩke ndungata ĩyendete. Ndũkanatuĩke ndungata ĩyendete. Ndũkanagerie, nĩ ũgũthira tene. Ndũkanatuĩke mũthĩnjĩri Ngai wĩyendete. Ndũkanakenerere ũruti wa magongona maya wonaga ngĩruta, no makũharaganie raithi mũno. Ndũkanakenerere. Ndũkanone ta ũgacĩrĩte uge rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta magongona, atĩ tondũ nĩ tũretĩkĩririo. Magongona nĩ mahingũragĩrwo rĩera-inĩ, no matikoragwo mehokeirwo moko-inĩ maku. Menyerera mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũrĩa moko maku mamũragwo nĩgetha wĩtĩkĩrio kũrutĩra andũ aya magongona matigakũrage. Moragĩte andũ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũgateng'ere. Ndũkanatuĩke mũndũ wa mũkoroko kiugo-inĩ gĩkĩ.
Ndukanatuike mundu wa gucindana kiugo-ini giki. Ndukanatuike mundu wina mukoroko wa mbeca kigongona-ini kia Ngai. No gitongorio na mukoroko wa mbeca urigagiriria na nguo ndembukangu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Niwe ui uri urutitwo ni Ngai. Ona tini. Niwe ui maundu maria thomete. Niwe ui uritu wa kiugo giki. Na ni ui iroto cianyu ni ciatheririo ni Ngai. Kwi ndi mwahega iroto ngamurora uguo ngathekani. Niguo no ngagikira ngagikwira ritu gwikona nona. Kamenya no kiu manege akamusere. Ugathikiria kingi ukaigua kiu ni kia ngima. Mairoto cia ngima Ngai ni athengirie thiini wanyu. Ni ndi na uira ati kwira murutiku thiini wanyu. Iroto cia mucere na cia mboco iria cietagwo wairimu ni thengie. Bwana asifiwe sana. Ni thengie fiu. Ukaigua mundu cia arakuhe kiroto gitari na kuinaina, gitari na kwambambika. Na kiroto gitikoragwo na rugano full page 3. Tumiriria Ngai ndikoragwo ihana uguo. Nindikwira Ngai ahuthagira page cigana. Nithikagiria kiroto ngamenya iyo ni page ya kaigana. Iyo ni page ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Na ni maandiko na maundu macio tukumaruta riri o kiugo-ini kia Ngai. Ndiri maundu nguruta kundu kungi. Nigetha andu aya mamenye na tondu ni twaingira level-ini iyo Ngai witu arotuteithia. Na ithu tukiingira level-ini ino ri rekei tugie na mahoya. Mahoya-ini tukoretwo tungata-ini na ndirakwirire ni tukugia na igongona. Tukurutira Jehova Ngai. Tumwire thank you. Igongona riruo. Igongona rina hinya wa Ngai. Igongona kuiguira ruo. Na igongona kuhumuka. Nindaiguaga thina ngimwira undu ucio na ngiaria muno ngigua riu mwathani andu ndamera ningi uhoro wa magongona mekuga atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na o mundu mwe wanyu niwe wanjirire. Ndinaigua ndakena ni uria uma na ruo. Ni kurigwo ndarigagwo uhoro ngwira andu aya atia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igongona ni mwene mbeca. Niguo tuthinikanirio. Niguo thinikanirio. No Ngai akinjira aya ri. Hallelujah. Ni ndimoi. Ni kuri andu aria Ngai atagetete thiini wanyu. Na no nyende akorwo niwe wi wa mbere. Tondu kwi maundu tukwihokerwo. Maundu mutareciiritie. Maundu mutaronete tondu Ngai witu ari wira-ini. Mwathani arogocwo muno. Na ngiuga korwo no kuhotekeke gugikia Saturday mahoya maya turaingira thaa 4. Hindi no rikorwo riri ariguo muthenya wa kuruta magongona maya. Tumarute twi hamwe twi gwataniro. Bwana asifiwe sana. Na twire Ngai ni thengio. Twire Ngai ni thengio. Tareke ngwire ni ona ingira ndiraigua atiriri ona ingira guthoma kuguririo 22 ri. Iri gugu tiga muroiga mureciria tukinyite kuguririo ndiraigua turikitie. Ndiraigua turikitie. Ngona atiriri ciana iria ndina cio ni ngima. Ono tutigukiaga guthoma ono ngimatigira hau ri. Ni marikitie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tugie na agreement. Na tukiingira ibuku riu ringi Ngai atuteithie. Ndecirite ta inginyitithania kuguririo na Jeremia. Mothe mathomagwo hwaini. Na ngehariria ni ta mundu Ngai akinjira ni nie bangaga wira wakwa. Ni nie bangaga wira uria ngwenda urutwo. Na ndukainainio ni kindu o uo. Rusine hwaini. Rusine hwaini. Bwana asifiwe sana. Danieli ahoire muthenya umwe gatatu. Na ndagire kuona wega no tugi wa Ngai. Uguo haha hena hitho na hena hitho nene
na hitho nene nĩ hinya wa ihoya. Hitho ĩrĩa nene mũno nĩ hinya wa ihoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũguo mwĩharĩrĩrie mũno na mũhoere ũndũ ũcio mũno, na no nyende ũkorwo arĩ ũmwe wa kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. No nyende ũkorwo arĩ ũmwe wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ. Na ndũkahĩngĩcwo meciria. Thima ndona mũũria atĩrĩrĩ, ũrahĩngĩcwo nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ũtheri witũ. Rekei tũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩhotwo kana kĩgarũrũke. Ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ maigana ũna, andũ twanahoera na makahona. No cio no ũira. Haleluya. Na ũira ũyũ ũranjĩkĩra hinya tondũ nĩ ũrarũo naguo. Ruta ũira ũngĩtiga kũruta maũndũ marĩa wekaga. Ĩni, nĩkĩ we? Nene tũmĩthuri twa mĩhonokano haha na tũtumia twa mĩhonokano. Noguo nĩguo ndamwĩta. Na ndamũhũthĩria kĩgongona-inĩ no mũkũhũthio nĩ igũrũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrathima mũrĩ arume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio anjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa, kĩronda kĩrĩa gĩothe kĩarĩ haha, kĩronda kĩarĩ haha ũguo mwena wa ĩno nĩyo left kana nĩyo right? Left. Na nĩ mokire na makĩnyonia kĩronda kĩu. Mũthuri ũcio arehetwo ndarĩ athiĩ kanitha maica make. Nĩ mũtumia wake tondũ mũtumia wake nĩwe ũnũmagĩrĩra mũno. Na airĩtu akĩerĩ. Airĩtu ake makiuga atĩ ũngĩona kũndũ baba etĩkĩra kũingĩra kanitha nĩ ekũhona. Tondũ baba ndendete kanitha, baba ndendete Ngai, no twende akorwo gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa baba witũ kũhona na kwenda Ngai. Kĩngwĩre ndũkanende kuona ironda imwe nyonagio nĩ andũ. Na twathuri ona atumia nĩ manyonagia ironda na ndiĩtigagĩra niĩ. Niĩ ndiri ũhonokio wakwa ti wa kũrangĩrwo. Ũhonokio wakwa nĩ nyumĩte level-inĩ ya kũrangĩrwo ũhonokio wakwa. Tianga bishop ikario hau anga ndakanyitwo na hinya nĩ atumia. Cio nĩ wana na ũrimũ. Cio nĩ ũndini. Kĩronda kĩu kĩarĩ haha. Na nĩ kĩronda. Kĩarutwo nguo kana t-shirt ĩrĩa mũthuri ũcio ekĩrĩte. Mũnungo wothe ũkaihũra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩguo hũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũcio anjĩra, Ngai, mũthuri wakwa nĩ ahonire. Ona ndũngiuga handũ hau harĩ kĩronda. Na maguta marĩa wamũhakire kĩronda-inĩ kĩu mathire momĩtie kĩronda kĩu. Na nĩ mũhonu piũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte atige njohi na ende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu arakiugĩria atĩrĩrĩ, tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũhe mũhunjia ũyũ rĩ, na ndĩna mũgũnda mũnene mũno na Ibasarĩ, ngũmwatũrĩra ĩka ici 2 cia kanitha. Ta njĩrai atĩrĩ nĩ gũtunyana ndatunyana. Githĩ ti kũheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana ciake aracitara ciana tũgoka mũthenya mũna. Ndamera ũkai mũthenya ũngĩ. Ndĩmũhe mũthenya ũrĩa mũgũka. Ũtuĩre ũrĩa tũgwĩka tondũ family nĩ ĩrahĩtũkirie ũheo mũgũnda ĩka 2 na Ibasa. Na ndĩmwĩraga ndiĩkaga harambĩ. Mũgũnda ũcio wĩ kũndũ prime. Gwaka kanitha kũu nĩ tũgwaka.
Bwana asifiwe sana. Jakaga makanitha migunda-inĩ ya andu, ono ucio wi njatha-inĩ, ucio wi njatha-inĩ ucio mutoi rugano rwaguo ni mutumia ndahoeire family yake. Have that in mind. Ni mutumia ndahoeire, no Ngai akindeithia to niguo mugunda wa mbere. Ndiurihe na muigana wa thogora waguo, nigetha ati magongona maria mothe ndirirutagira kigongona-inĩ kiu Ngai akamamukira. Ngimwira ni weka wega maitũ ni kuhe mugunda, no Roho Mutheru wa Ngai arandeithia migunda ya kuheo ni roka uyu ndiurihire thogora, to nikio kiambiriria kia hoti wakwa tungata-inĩ, ni irigithathire hoti wakwa tungata-inĩ, na ndiamutunyire ona teni. Bwana asifiwe sana. No nakuo gwake muciĩ uria kwari na uria gwatũraga tiguo gũtũraga. Ngira mutumia ucio ni ũgũikara miaka mĩingĩ wone uria Ngai egwĩka na kĩgongona gĩkĩ. Rĩu angĩ na miaka 96 njikaraga ũguo ngamũtũmĩra tũcahi tũcũgũ ngathi kũmuona. Bwana asifiwe sana. Na ũtuĩka ihĩ ciake irio mithi ni ari ihĩ cie mithi, no ni thĩna wacio. Bwana asifiwe sana. Uguo ni rugendo, na rugendo ruru ni ruritu, no ni ruhuthu, na ni ruhuthie ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio ndatua gutungata mundu ndimutungataga wholeheartedly, na ni ndiroraga bahasha iria ukite nayo. Tareke ngwire kwina andu manoka makanjira muhunjia ui ona mbeca cia gacumbĩ ndirĩ, ona mbeca cia gacuka ngamwĩra ndukamake na ndukaigue wina thĩna, na ndinakũrathima na ngoro igĩrĩ na ndinakuhoera na ngoro igĩrĩ. Mundu cia gacoka agoka rũciũ akwa ni wandirikana, tandirikania ndokire haha nona ni ndoka kwĩra Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ni kũrĩ andũ megwĩkĩrwo maũndũ manene na mekĩrwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai, na Ngai nĩ Ngai. Tutiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ona ndatua gwaka Naivasha tondu nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia na nĩ ngwaka, ndigwĩka harambĩ. Mwene wĩra anengera indo cia kũruta wĩra, mbeca cia kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikwĩgũmĩra, ndingĩgũmĩra. Wĩtĩkio nĩ wahe wĩra nengera indo cia gũthiĩ ita. Okorwo nĩwe ũhete, ni ndikwĩgũrĩra uniform, ndikwĩgũrĩra mĩcinga, ndikĩndũ ngwĩgũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo tũkĩharĩrĩria, rekei tũkorwo na kĩrĩkĩrĩro kĩega, na tũtige gũtukania igongona, tũtige gũtukania igongona. Tiga kũgĩra ngũha na kũruta mwaki wa kũngĩ, tiga kũruta mwaki wa kũngĩ. Mwaki wa kĩgongona gĩkĩ nĩ mũtheru na wakĩtio nĩ Ngai, wakĩtio nĩ mwene ũhoti. Na arĩa marageria gũcomora icinga tigana nao, reke macomore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ waguo. Nĩ njũĩ nĩ mũrutĩkĩte na nĩ mũtaũkĩtwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Nĩ mũtaũkĩtwo nĩ revelation, mũgataũkwo nĩ ũrathi, na ũgatuĩka mũndũ mũrathime. Tondũ na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Gĩkĩ kĩbungo nĩ gitũ ithuothe, ariũ na arĩa ithe witũ. Gĩkĩ kĩbungo nĩ gitũ ithuothe.
uguo ni ithuĩ andũ arĩa arathime mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na Theophilus Church. Uguo igua wĩ mũndũ mũrathimĩku, kũrathimwo nĩ arĩa, ona tiga kũina icio ingĩ ino gĩkĩ, kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩ ngoro njororo mũhetwo, kiugo kĩa Ngai gĩkona gwa kũhurũka. Nake mũini wa rwĩmbo akauga kũrathimwo, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa mahetwo na arĩa marĩ na roho wa gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Uguo we wĩ mũrathime, tondũ maũndũ macio nĩ magũkinyĩrĩire ũkĩonagĩra mũthenya barigici, ũkĩonagĩra, ũkĩiguagĩra, ũgĩthomagĩrwo, ũgĩtaũkagwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Uguo Ngai amũrathime, mũkĩharĩrĩria mũthenya wa Friday tũkorwo na igongona rĩa ngwatanĩro, igongona ũtekũringĩrĩrio nĩ mũndũ na ũtekũgirio nĩ mũndũ, igongona rĩiruo, igongona ũgũcokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno, na niĩ nĩ ndonete andũ nĩ mekũgwa kĩgerio, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ anjĩrire nĩ niĩ ndĩ na andũ aya, mere na ndũkametigĩre, mahe ũhoro. Nĩ ũhoro ũrĩa ndĩ guoya naguo, nĩ ũhoro wa mbeca, no maũndũ macio mangĩ ndiĩtigagĩra. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ akĩũthengetie. Haya, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 na ndĩrakena ngĩmĩthoma na ngera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ areka niĩ ndĩkie, nĩ areka niĩ ndĩkie. Agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Nĩ waririkana ũhoro ũcio nĩndagũtarĩirie, gĩtĩ kĩa Ngai, gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Ũguo no werĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩu, ona ndũkĩhũthĩirwo rĩu nĩ ũhoro. Na rũikũrũkĩrĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ, na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu, ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12, ũgĩciara maciaro maguo o mweri o mweri, na mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ tũmahuti twĩho tũkoragwo tũrĩ tũmathangũ, na Zekaria nĩ arĩtie ũhoro ũcio, tũrĩ twa kũhonia ndũrĩrĩ. Ona Ezekieli nĩ arĩtie ũhoro ũcio, na Isaia no arĩtie ũhoro wa tũmathangũ tũu. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũmwĩra nĩ tũrĩkũ na meha mathangũ macio, na nĩ mahonagia nginya cancer, nĩ mahonagia mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ, no andũ nĩ matamiũĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia tondũ nĩ maandĩko, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ hingo gwacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume, nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22, na rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya 4. Na cionage ũthiũ wake, na itũũre ina rĩĩtwa rĩake mathithi macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno.
na gutiri hingo gacoka kugĩa na utuku, nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igatũra ithamakaga nginya tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ mũkwandĩkĩrwo maandĩko macio rĩngĩ, o hau nĩ producer, nĩ njũĩ nĩguo arebanga. Laini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 22, njiyũrĩtwo nĩ gĩkeno gĩa ũtorania. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ mama, nĩ ma kwĩhokwo na nĩ mama. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii nĩ atũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta hau ũngĩenda tuongongerere atĩa? Ũngĩenda tuge atĩa? Tiga twĩrire Ngai nĩ thengiũ. Tondũ mohoro macio tũthomete, maũndũ macio tuonete nĩ mama na nĩ ma kwĩhokwo. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii, Ngai wa maroho ma anabii, hau ũnyite mũno. Ngai ũyũ wa maroho ma anabii nĩ atũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Rĩu uyo menye wĩ ndungata ya Ngai tondũ wonetio maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Hallelujah. Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ ngũcokerere laini ya gatandatũ. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ mama, nĩ ma kwĩhokwo, ndathoma kĩrĩa. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ ma kwĩhokwo na nĩ mama. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii nĩ atũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nĩ mũmonete na maitho maku, na maũndũ macio nĩ mũmathomete, na inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Na nĩkĩo ona ndimũtengũraga, ndimwĩtaga ndungata cia Ngai, ndungata cia Baba. Andũ amũre, inyuĩ mũrĩ andũ amũre, na ndĩretĩkirie biũ Ngai nĩ amwendete na nĩ amwamũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo ĩrĩ ya maandĩko. Ĩyo statement wa Njirũ witũ ĩkoragwo ya kwanja ngũgwĩta Ciro, ĩyo Ciro witũ ĩkoragwo ya maandĩko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria laini ya 7. Na atĩrĩrĩ, nĩ ngũka o narua. Hallelujah. Gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno. No igua nĩ gũthiĩ arathio nake mũndũ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria ũhoro. Na nĩ wamenya, ndiũka nĩ ũramenya mũrũ-ithe witũ Johana arĩkia gũthoma Kũgũrĩrio 22 nĩwe gũcoka a Efeso. Nĩ arĩkia wĩra. Nĩ arĩkia wĩra. Na ndona kĩndũ kĩega ta kũrĩkia wega ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Rĩu tũkũrĩkia atĩa Mwathani wa igũrũ? Tathikĩrĩria ũigue statement yake laini ya 8. Nĩ arĩkia gũcerio igũrũ. Nĩ arĩkia kũheo ũhoro nĩ mũraika wa Ngai. Nĩ arĩkia kuonio ũguũrio wa Jesu Kristo, tondũ nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aguũrĩirio nĩ Ngai. Naguo kĩnengerwo mũraika wa Ngai. Nake mũraika wa Ngai agĩceria Johana akĩonekera Johana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 8. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio, nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio
na ngimona nie Johana nie kira uira na ndakurire uira wake wambiriirie ku chapter 21. Bwana asifiwe sana. Niambia kuruta uira wa maundu maria onete iguru kana dia mwirire uguo uira wake arutagira haha chapter 21 tondu onire maundu mothe ni macenjia. Bwana asifiwe sana. No konira likanda kuririe uguo uwe ni watwirire ndu kanongerere kana urutarute. Na nie Johana ni nie ndaiguire maundu macio undu uyu unjikiraga hinya ni nie ndaiguire maundu macio na ngimona maundu mothe marionetio iguru maundu mothe marionetio ma makanitha maundu mothe marionetio ma ngigi na maundu maria mangi agikira uira akiuga nie ni nie ndeyoneire na maya makwa mariraga ndeyoneire uhoro ucio na maya makwa mariraga na ngeiguira na matu maya makwa ni uwe niki ni atuika muira wa uhoro uria wa ma ni atuika muira wa uhoro uria wa ma onawe kwi maundu maria wonete na kwi maundu maria uiguite no gatuika uira wamo muira wamo uguo ni kuri na uira utangituma wenyenyeke ni kuri na uira uiguite na ni kuri na uira wioneira na maitho maku na uira ucio ndungituma wenyenyeke ni ekira muhuri no iga nie ndonire kuria thito ya Ngai iri ya kuiga marurume na ngoa ni inyu guku thi muturite mugite cindwe turite mugite ni saitani ti saitani ni araika Ngai marekagiriria ihinda ria kinya ona iria cionekaga huho nene na guku mabururi ma kuraihu ti daimono ni Ngai tondu gikoni mota gucenjia mathana magacenjeka korwo ti Ngai huho icio mangiana cihundura macirori ya Afrika ethire rio no matingihota to ni Ngai na kuri kuria muraika wa Ngai akoragwo athitwo na athagwo kuria waganu waingiha. Bwana asifiwe sana. Riu ni uiro uyu arekira hinya to ni guthia rathi ni muona maundu macio mothe ndamwira ni ndameyoneire na maitho makwa na ti mundu ungi ndameiguirire na matu makwa ngiaririo ni muraika ngikanio na ngitaro. Johana ona ni amakire aiguite rwimbo rwa matu-ini ni rwacenjia ruria roinagwo ni athuri aria 24 ciumbenya imuoyo rionire uhoro wa methuri wa gatembe uria waikara kigo kia Ngai kiugaga rwimbo rugicenjia iguru rugicenjia matu-ini. Bwana asifiwe sana. Bakigarura magitiga kuina rwimbo rukuru ubukirikaniro gikuru gikiamba kuigwo thi. Bwana asifiwe sana. Makiina rwimbo rweru rwa kigongona kieru kia matu-ini makiuga uyu ni agireire we ni wagireire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia Ngai witu arotuhotanira na Ngai witu arotuiguira tha muno ati na nie Johana ni nie ndaiguire maundu macio na ngimona na ndarikia kumaigua ona kumona haho thikiririe na ndimuthomeire maita mana matatu ndeguithirie thi thathaie mbere ya maguru ini ma muraika ucio wanyonagia maundu macio arorete kurikia ni rugendo-ini rwa muico nake ni ahana tanga inamirira mihianano ni gikeno kiria kenetio ni muraika uyu wa Ngai akiguithia thi agiturumithio thi akiinamirira muraika ucio wa Ngai na tondu ni mathiite rugendo rwega na muraika wa Ngai ndendire kuoya rugoco na ruriko ndendire kuoya ngumo na iriku umuthi makanitha-ini turenda kuoya waga kunjita dadi we kana wage kunjita mam Bwana asifiwe sana. Johana eguithirie thi
thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Endaga gũthathairia hau, endaga kwambararĩria Ngai hau, endaga gũtũgĩrĩria Ngai hau. Nake mũraika akĩmwĩra no, nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Brother, menya wĩke ũguo. Ũmũthĩ tũrenda gũturĩrio ũndũ na nginya gũcũnwo mbete. Mbete icũnagwo mũno cia mabicobu. Kwega mũno bicobu yakwa. Haya. Ngai arotũteithia. Yendi icũnaga. Hallelujah. Tukinyĩte ha. Thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Niĩ naniĩ ndĩ ndungata. Haho thikĩrĩrie mũno. Ndĩ ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii. Ũguo na araika Ngai nĩ atungata hamwe nani. Hallelujah. Ũguo Jesũ nĩ mũnene ũũ. Agĩkorwo kinya araika Ngai maretwo ndungatarĩ. Bwana asifiwe sana. Na marataranĩrio hamwe na anabii. Na nĩkĩo rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, anabii me igũrũ metereire aira, arĩa mekũmĩrĩria kumbũra Mwathani, arĩa mekũmĩrĩria kumbũra Mwathani ihinda rĩrĩ, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maiki na ruo rwa ngoro, kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte kĩ? Acio me igũrũ mehumbĩte ũthingu. Haya. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ waigua? Nĩ kiugo mũtigathakage na nyĩmbo imwe. Mũtigacituage cia mũtugo. Niĩ ndingĩthĩgĩrĩria kũgarũra rwĩmbo na rũmwe rwa kĩroho thauti. Niĩ ndingĩgarũra. Ndingĩgarũra thauti. O ĩrĩa ndakorire ĩkĩinwo na ruo kĩndĩro-inĩ naguo ndingĩrũgarũra. Ndingĩgeria. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwakĩona ũhoro ũcio. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ menya wĩke atĩa? Menya wĩke ũguo. Niĩ naniĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno. Thathaia Ngai arĩ we, tigai gũthathaia mũndũ. Na nĩguo andũ mendire kũinamĩrĩrwo makanitha-inĩ. Na nĩwamenya ũhoro ũyũ nĩ warĩtio nĩ Jesũ Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Tĩtigagai kũhana ta hinga. Itungata igacoka ikarũgama harĩa mũromo-inĩ wa kanitha cigĩte gĩthũri, kifua mbere nene tufanye kazi ya Mungu, nĩgetha mageithio nĩ andũ. Makeragwo gĩthiĩ ũrĩa ti ũrĩa ũtongoragia. Ũguo nĩguo andũ aingĩ mendaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũhinga, tondũ wa kwenda gũtũgĩrio, na we no ũratigire kũrota na ndaimono rĩu mũthenya ũngĩ,
uratigire kurota na ma spiritual husband na ma spiritual wife muthenya ungi uyu atura na muraika wa Ngai atwaranite nake muthenya no tuku agathia karara nake akamuonia akamuruta nawe nginya ona thahu nduri uraguthira na ni uticiria andu a Ngai urenda guikara hau mbere uikare ugitagwo dadi na mama ukigeithagio ni andu na thahu nduri uraguthira. Bwana asifiwe sana. Edi kana murajigwa andu a Ngai. Can we speak English? Am I speaking to somebody? Aya. Nindiki mukiendaga ate uhoro muri ahe na muheagwo na njira huthu mukunyita no ndugutuma utwike interested no horo cio no uyu ni uhoro murito muno uthamaki-ini wa Ngai ni kiugo kina hinya muingi muno. Bwana asifiwe sana. Nigucokerera laini ya kenda nigetha weherie mwitio tetono wahota guthoma laini igiri cia Bible utinde guku ukigia andu a kanitha wa Ngai tono wahota kuhoitheria andu pia na igwe katerage cukari utinde guku ugitugia nake akinjira atiri menya wiki uguo nie nani ndio ndungata no uyu ni muraika wa Ngai uraria ndio ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariu nieheria athoguo aria anabii tondu muraika wa Ngai ya iguru. Bwana asifiwe sana. Muraika wa Ngai ya iguru na anabii methi na Johana ario thi ndakuite uririkane ndaroni ukioneki giki akuite tondu ngikionio kioneki wi mukuo aronie muoyo nigetha coke thi kuria nabii aria ario aithe athia mere endanai tondu kwendana ni kwa Ngai uyu Johana. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ario athoguo aria anabii ona tatiga uigue unjire kana ni ureyona haha kana niwe taraniria na group ino ona aria marirumagia ni ugwitikira kurumia watho uyu angiko ni ugwitikira kurumia ndukarumie na kanua ndukarumie na gwitikia tu rumia na ciiko na gwitikia ni ugwitikira kurumia na njira ya magongona maria Ngai witu atuhaririirie to riu tini haririirie ni Ngai koro watauko niki kihithe menyerera ndukagwe kigeranio ona aria marirumagia ciugo ici cia buku ino thathaia Ngai ariwe. Haleluya. Nini ngugucokerera ringi tondu na tutaranyita kamuraini ga kenda uigwe uria ndiraigwa na kuu thiini nake akinjira atiri na ni muraika wao wa Mwathani menya wiki uguo nie nani ndio ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariu athoguo aria anabii aria uratigire kuria ri nigetha uke ngurehe kioneki ni giki na nguceria iguru aria uratigire kuria ri. Bwana asifiwe sana. Na mataranirio na riri na aria marirumagia ciugo ici cia buku ino Johana thathaia Ngai ariwe thathaia Ngai ariwe. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha tondu niona ihinda ni riathira ecirie guithie thi athaithane maguru-ini ma muraika wa Ngai. Muraika wa Ngai akimwira ti uguo tondu haha 21 ni ahingukire maitho akiona iguru rieru akiona thi njeru na akiona thi njeru ni gutiganaga na kioneki nigetha harurukio oke akwirire a Efeso awakiuga genda nai
ari wa ithe witũ endanai onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo atĩ mũreciragia nĩ ngũkuĩra gĩthama-inĩ kĩa Patimo na ndinakua ũyũ nĩwe Ngai ndamacinũrire tũcinũranaga tĩ mwanyonete ũtukũ nĩ ndĩragĩcokire ndĩna ũira Ngai ũrĩa mwĩkaga rĩrĩa mwarakara athirie akĩaria ũhoro wa wendo kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa Efeso kĩrĩa Paulo atũrĩte akĩmera onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo ĩndĩ mũĩ nĩ twendetwo na wendo mũkĩru nĩ Ngai Ngai ndeithie ndikae gũconorithia wendo ũrĩa ũnyendete naguo na kũrĩa ndĩũconorithĩtie ũndekere tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na wendo mũnene nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na wendo wa magegania nĩ njũĩ nĩ wendete andũ aya wendo wa magegania na nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũgomithania haha nĩgetha twarie kiugo gĩaku tondũ nĩ gĩtheru twarie kiugo gĩaku tondũ nĩ kĩega tũigue mũraika ũrĩa waceragia mũndũ gwĩtwo Johana eciririe hihi tarĩ we Ngai akĩenda kũmũinamĩrĩra akĩenda kũmũturĩria ndu akĩmwĩra tiga ona ndamwĩtire dadi ona ndamwĩtire archbishop Bwana asifiwe sana akĩrwo tiga gwĩka ũguo menya wĩke ũguo tondũ ona niĩ ndĩrĩ ndungata tawe ndĩrĩ o ndungata tawe mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe ona hamwe na aria thoguo arĩa anabii ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno thathaia Ngai arĩwe mwathani Ngai witũ arogocwo kĩo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo amu ihinda nĩrĩkuhĩhĩirie Ngai Bwana asifiwe sana ndigahingĩrĩrie ndigũcihingĩrĩria mwathani ũguo ihinda nĩ gũthira rĩrathira nĩ ngwaria na rĩu nĩ matua tũratua mega na marũmu ariũ na arĩ ithe witũ mwarahũke na tũkĩrĩkia ibuku rĩrĩ kũrĩa aingĩ anyu megũtigithio mawĩra kũrĩa aingĩ anyu biacara cianyu ikũhingwo tondũ mũtirĩ akũrĩra moko macio mũrutithagia wĩra aingĩ anyu nĩ akũrĩa irio cia kĩgongona na nĩ mehokeirwo ũtungata wa kĩgongona na no wĩcirie nĩwe na tiwe no thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo ũtungata nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo kĩgongona marĩ kĩgongona-inĩ na manyue kĩgongona-inĩ ũguo ndũkambĩrĩrie kũhũrĩra thimũ kuma ũmũthĩ wabutwo wĩra nĩ ũkĩrĩ ũkahunjie nĩ waigua hau mwathani ndahota kwaga amen Bwana asifiwe sana ũguo nĩguo mũgambo wa Ngai ũtariĩ noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo kĩgongona kĩnene na gũkĩra gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church mũtarĩ kuo ũruti-inĩ wa mawĩra macio mũraruta na ndũrakũranĩte ũguo na ndũramenyete ũguo no nĩ wĩhokeirwo ũtungata mũnene mũno nĩ Ngai nĩ wĩhokeirwo kĩgongona kĩnene mũno nĩ Ngai tondũ ũrataranĩrio na anabii arĩa Johana ataranĩirio nao nĩ mũraika wa Ngai Bwana asifiwe sana ndiũĩ kana tũrĩ o hamwe kana nĩ mũkomire thagathaga nĩkĩo ndakwĩrire nĩ gũgũthomithia ũhoro wa Ezekiel 12 mũratũmĩrwo ti thagathaga indo ciaku tarĩ munĩko kũrĩ ti ũrĩre mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ gũkuhĩrĩria kuhagĩrĩrio akerwo atĩ brother na haha ndĩragocithia Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Kenya njĩkĩre full stop hau tondũ tũraingĩra ibuku rĩu rĩngĩ nĩtwanyitanĩra atĩ ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo amu ihinda nĩrĩkuhĩhĩirie ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu nake ũrĩa mwĩthũkia nĩatũre ethũkagia ugai ameni ningĩ ũrĩa mũthingu
nĩ atũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩ atũre o agĩtheragio. Ithuĩ tũrĩ atheru nĩkĩo tũtheragio rũcinĩ na rangi na hwaĩ-inĩ. Nĩ thakame ĩno ya Gatũrũme, nĩ igũrũ rĩtũiguagĩra tha, nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Wĩ hau ũrĩ ona ũgĩcũngagĩrĩra, nĩ Ngai ũkũiguagĩra tha. Ũkĩra amba ũtige kũhwererekera nĩ toro, ũigue ũrĩa Ngai akũiguagĩra tha, ũigue ũrĩa Ngai akoretwo mwega mũciĩ-inĩ ũcio waku, ũigue ũrĩa Ngai akoretwo mwega mũthuri-inĩ ũcio waku, mũtumia-inĩ ũcio waku, ciana-inĩ icio ciaku. Nĩ Ngai ũkũiguagĩra tha, na nĩ ũgũtũra ũtheragio mũthenya na ũtukũ. Nĩ ũgũtũra wĩamũragĩra Ngai mũthenya na ũtukũ. Reke arĩa mekwenda gwĩthũkia na mĩhianano methũkie, reke arĩa mekwenda gwĩthũkia na maũndũ ma thĩ methũkie namo, no we nĩwe wamũrĩtwo na ũrataranĩrio na anabii arĩa Johana mwendwa ataranĩirio nao. Nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12 atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩo naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Woi Ngai, rĩu wĩra wakwa Mwathani hihi ũtariĩ atĩa? Wĩra waku ũtariĩ atĩa? Wĩra waku rĩ ũtariĩ atĩa? Nĩ wathĩkaga? Tarĩ kũrĩ andũ mekuma woro-inĩ kuma rĩu nginya magoka Tuesday nĩgetha makore twarĩkia kũruta magongona, moke mahũmĩte. Nĩ ũndathimaga mũno bishop. Nĩ ndĩronirio marĩtwa ma andũ ana, 4 good people, na ndĩrathaithanĩrĩra ngoro ciao mũno tĩ nĩ mekwamba kũũra. Ici nĩ ndĩra thĩ, ũyũ nĩ hinga. Haiyaiya, agoka Tuesday tene, ũmũthĩ na rũciũ noke matingĩkorwo kuo, nĩ mũkũhĩga, matiĩkorwo kuo. No nĩ kũrĩ mekuo mataroneka. Ngai tũteithie. Atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩo naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Nĩ niĩ Olifa ona Omega, ũrĩa wa mbere na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. He hĩndĩ ndĩmũhe rũgano kiugo gĩkĩ Olifa ona Omega, Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ tũgĩthoma ibuku rĩrĩ tweragwo tũtigathome haha Olifa, ndũkoige atĩ nĩ niĩ Olifa na Omega, na hagakururĩrwo kĩgongona-inĩ o kĩmwe ndanakorwo hagakururĩrwo. Rĩu tuiga atĩ nĩ niĩ ũrĩa wa mbere na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Mũthenya ũmwe ngĩũria atĩrĩ, Olifa nĩkĩ ekire? Olifa nĩkĩ ekire? Alifa nĩkĩ ekire ũyũ ona Omega? Ngiuga Omega atakĩrĩ Omena, nĩguo nderire ahunjia. Omega rĩ ti Omena tũragweta, na ona korwo nĩcio ciandĩkĩtwo rĩ ikorwo nĩ Omena rĩ, warĩ cira warĩ mũnene mũno. Rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũingatwo kanitha. Ndaingatirwo ndĩ haha, nĩ niĩ Olifa ona Omega. Ngĩmoria atĩrĩ, Omega na ti Omena andũ a Ngai rĩ, twĩragwo tũrũgĩrĩre nĩkĩ? We ayo rĩa ndonirio rĩ, Ngai ũtũraga. Na rĩu ti niĩ nĩ Mwathani wakwa, mũhei thayũ kaiyũra ngoro. Nĩ tweragwo tũrũgĩrĩre. Na rĩu tonakorwo nao thĩinĩ wa kitchen cabinet ya rũĩ rũu rũngĩ nĩ moyo ũguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 14. Gũkenarĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mũromo na mĩromo makinye itũũra thĩinĩ. Kũu kũngĩ nja
nikuo magui maria marithagĩrio mĩciĩ ya andũ, maria marithagio na magathia makuĩtwo nĩ andũ ũguo na bebe show. Magui macio nĩ manja. Hallelujah. Matikaigĩra ikenero, ona momaigĩra ma-billions, ona momaigĩra mbeca nyingĩ, ona marĩa Serelaki na marĩa Weetabix. Magui mothe thikĩrĩrio ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ni maũndũ marĩa nyonete rĩ nĩ mangenagia. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na ahũri maraya na oragani na ahoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ndataranĩrio haha ha ũmaraya, nawe ũrataranĩrio haha ha maheni. Ndataranĩrio ha maheni, we ũrataranĩrio ha ũmaraya. Waga gũtaranĩrio ha ũmaraya, ũgataranĩrio na ha arogi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ akũ? Nĩ anakũu nja. Nĩgetha tũkinyanĩre, tondũ thakame ya Jesu Kristo no njigũ mũtharaba-inĩ, nĩ tũrabatara kũhoya nĩ tondũ wa raini ĩno. Ngai atweherie ikundi-inĩ cia ũmaraya, tweherere ũmaraya, tweherere ũgo-inĩ na ũragũri, tweherere ũragani-inĩ, tweherere mĩhianano, tweherere mĩhianano, na tweherere rĩrĩ maheni. Tondũ maheni magĩte na atumia na athuri, maheni magĩte na atumia. Ndiracokire kũmenya roho wa gwĩtua mũhonoku ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũtumia ndũngĩhota raithi, na ngĩaria nĩ aiguĩkaga. Rekei tũtigane na roho wa gwĩtua, tũtige maheni. We mũtumia ũtige maheni. Wakorwo nĩ ũrarũgama kĩgongona-inĩ tigana na maheni. We mũthuri tiga maheni. Wakorwo nĩ ũrarũgama kĩgongona-inĩ tiga maheni. Tigana na roho ũyũ wa waganu. Bwana asifiwe sana. Ni maheni mahana ma. Ni kũrĩ andũ megũkuithio mĩrigo mĩritũ nĩ afarisai na andĩki marũa. Nĩ kũrĩ irĩma mũkwambatithio nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cover up. Nĩ mũkũhoithio mahoya mohinga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cover up. Nĩ mũkũinithio nyĩmbo cio hinga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cover up. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũtitikithio mĩrigo mĩritũ. No afarisai matigagĩrĩra nginya na kĩara gĩa guoko kwao. Tondũ magemagia mbĩrĩra na mũnyũ, no thĩinĩ nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Mathambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na ndũkarũmĩrĩra mũndũ. Rũmĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Rũmĩrĩra mũgambo ũyũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ gũcenjia kana ũgarũrũke. Nĩ mũkwĩhingithio mĩhingo ya ũhinga nĩgetha mũgeciria kwĩ Ngai mũnene. Kũndũ kũrehingwo kũrĩa na kũnyua nĩ kũndũ kwĩna Ngai, no nĩ ũhinga mũtheri, nĩ maheni matheri, mahoya ma cover up. Ũhoro ũyũ wa maheni ũtheremete kĩgongona-inĩ nginya thĩinĩ wa thĩ. Maheni magatuo tarĩ mo kĩroho no ti kĩroho. Mũthikĩrĩrie na mũnyite. Mũthikĩrĩrie mũno na mũnyite. Nĩ kũrĩ irĩma mũkwambatithio mũtabatiĩ kwambata. Nĩ kũrĩ mĩikũrũko mũgũikũrũkithio mũtabatiĩ gũikũrũka. Nĩ kũrĩ mahoya mũkũhoithio mũtabatiĩ kũhoithio. Jezebeli akĩhoithia andũ mĩhianano meciragia no mahoya ma kawaida. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ na itherũ.
Ngai uyu ni Ngai na ndari na itheru ari na ri ithe gitu uhoro wa maheni ni ui ngoro yaku ye maheni ni ui meciria maku me maheni ni ui ni wikaga maundu ma maheni no worotaga murogi no korota muhuri maraya tondu maheni monekaga ta mahana ma monekaga ta me mahonoku. Bwana asifiwe sana. Muikari mutigitina niwe withamba kiria riaga na mugikuyu akiuga ngware irongoragia mungwethe. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie tutikae kuhoithia andu aya mahoya morimu, tutikae kurutithia andu aya wira worimu, ndikae kumuhinga na kiugo giki, ndikae kumuhenia na maithori na kugirika kunene, no ni uhinga na roho wa maheni. Na tutiaragia muno, aria twaragia muno ni uhoro wa umaraya no tharia no uhoro wa andu gatunywa athuri. Uratunywa muthuri ni kunyiha? Ndumurore wega. Bwana asifiwe sana. Gutiri rugano rungi. Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai mutheru, ni Ngai mutheru. Bwana asifiwe sana. Arahukai ahoi Ngai. Ndiramwirire mundu ehumbe nguo yake, ndugetikire nguo ya kuhumbwo. Wihumbe ithaga riaku ria guthaithana, ndugetikire ithaga ria kuhumbwo. Witwire matua tiga gutwirwo matua. Wikuire mutharaba waku wa kwambirwo tiga gukuwirwo. We tiwe Simeon Mukurene. Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuteithie, Ngai witoro tuiguirira tha tondu ino raini ndakwire no ina rugano gicunje haha kiho kina gitaririo kiria wonaga ni kihuti kiria kiritho ria muru wa thogu. Ile boliti wewe huona niria iritho ria muru wa thogu, no nduonaga ya kihumo giaku, nduonaga ya na thutha wako. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia, Ngai arokuhotanira muno na mwari wa ithe witu, Ngai arohotanira ngoro yaku tondu we niwe uthuritwo na niwe wamuritwo. Ti ithuĩ, ti kwamũrwo twamuritwo, ni kwamũrwo ni nyamuritwo, ni kwamũrwo we wamuritwo. Gertrude Priscilla, ti kwamũrwo twamuritwo, ni Ngai uretha na ni Ngai ndiretha. Bwana asifiwe sana. Kiugo giki ni nie kirariria, nawe niwe kirariria. Benedict Adego. Bwana asifiwe sana. Ngai uria turaria uhoro wake ni mutheru na ndahingicagwo, na ni aruthagiriria ngoro thiini, akamenya no ngoro ihuritwo ni uhinga, akamenya maya maithori na mamiruthi, maya maithori ni mohinga, giki kihunjio ni kia rumena. Ngai toro tuiguirira tha, Ngai arokuhe thayo na akuhe gikeno. Twakinyira line 15. Bwana asifiwe sana. Rucio tugathoma line ya 16. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Giai na thayo na mugie na gikeno kia Ngai, na muyurwo ni wega no tugi wa Ngai. Ngai amurithie na mutungate. Take twikirirwo rwimbo rwi haha ai, nguria ni gugaciarwo irehokeku matekuhenania. Mundu wothe muhenania orotaga murogi, murogi orotaga muhenania, mumaraya orotaga muhoi wa mihianano. Tatwikire rwimbo rwi Jose. Nguria ni